Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩrarĩra mĩbango ĩtiganĩte kũgucĩrĩria agendi, andũ ethĩ makĩoneka gũkorwo marĩ anyiti itemi anene mĩhang'o-inĩ ĩno na njĩra ya kwendia ũgendi wa Kenya kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Ũrugũria-inĩ wa monanio ma ũgendi marĩa makahanĩka mweri-inĩ wa 10 kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ mũnene wa Nairobi, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi matarĩirie mĩto yao harĩ gũthukĩra kĩondo kĩa ũgendi. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgendi John Ololtuaa agĩteterithia itemi rĩa o mũndũ harĩ kũgacĩrithia ũgendi. There are a lot of investors who are actually currently sampling what they can invest in our country. A very good example is the new hotels that are coming up, and of course a number of airlines that are also opening up in terms of flight, air accessibility, and many other economic ventures that are taking place. Monanio maya matanyĩtwo kũgucĩrĩria mabũrũri matiganĩte, hamwe namo arĩ Mexico, Brazil, Australia na kũnyitanĩra nao nĩguo kũgacĩrithia ũgendi Kenya. Monanio maya mahanĩkaga o mwaka na nĩ merĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria makĩria ma agendi na aigithia matanyihĩire 400. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri.